Arigitani makoretwo mari mwari-ini wa mbere hari guteithiriria bururi haro-ini ya kuhitana na king'uki gia COVID-19 kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 riu, indi mabataro mao matikoretwo makirumbuyo na njira nene ta uria marabatara. Undu uyu niguo ucungireirie ciama itiganite cia arigitani kwiyumiria na gukirira minista wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe makiuga ni akururitie kuhitana na aria maraungumia kigina gia COVID-19 kiria kiagairwo gukorwo gigiteithiriria Kenya. If you are not taking action, if you are not sending these criminals home who have stolen this money, you must resign. You must resign. You cannot preside over impunity. Ona thengia ya gukorwo guku bururi-ini ni gukoretwo no nyihu wa indo cia kugitira arigitani kumana na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 riria maratungata arwaru a murimu uyu. Ciama ici ciugite ati kuri na maabitha amwe a ugima wa mwiri mekuruhaniria na uici wa indo ici cia kugitira arigitani. Assorted PPEs that had been contributed by Ciama and the other guy from China. They stole it. Na oriri maitho mothe merekeirio kuri mutongoria wa bururi kana ni akahingura bururi mwambiririo wa kiumia tukite. Ciama ici ni ciendekithirie ati thirikari ikorwo ikiongerera namba ya arigitani guku bururi-ini undu umwe na arutwo aria marutaga wira mathibitari-ini niguo makorwo magiteithiriria andu aria marahinyiririo muno ni murimu uyu na oho dawa cikorwo itari na marihio mothe. Ni turauga ati thirikari itu itigirire ati ni aruta dawa cia bure citari na marihi kuri mundu wothe uraikara na murimu, na turauga andu aya matikerwo mathie thibitari, andu aya maikare haria mari gukorwo gukiandikwo aruti a wira a afya aiganu matwarire mathie kumathondekera micii kuria mari. Ciama ici ni cirendekithia ati bururi ukorwo ukihingurwo, makiuga makanitha matigakorwo makihingurwo kuona no makorwo mari ndaraca ya gutambia murimu uyu. Guku makiuga no muhaka thirikari ikorwo ikiriha arigitani marihi mao ma njoherera undu umwe na kurumbuia mabatara mao ihinda-ini riri ria COVID-19 kuona nio marakorwo maigite muturire wao hatika-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.